modoke na tondu no mwana wa Sabina no nginya njigwa inegena rĩrĩa rĩngĩ njigwa inegena rĩrĩa rĩngĩ pio nĩ umenye kana Sabina wewe ni waulize Mokoda Sabina kana wa brother Sabina kana wa brother haya Sabina abotie Sabina kana kehogi Mokoda Sabina kana medo Sabina kana medo haya moja ado medo mauge ado Sabina Gatondo hai Muriega mwana ni agocwo tutikigeithania guoko twina thayo andu Gatondo Ngai ni mwega na hinde ciothe mwendete Ngaru ya Junior guo wapi nduru ya Ngaru ya Junior na ni mwendete mheshimiwa wanyu Gigi ate Kagombe maugire niko murenda wapi nduru ya Kagombe jamani wambere ni gucokeria Ngai ngatho ni thengiu muno ni undu wa wendo wanyu ni murona ni munyendete ii riu ni muonire SG wakwa ate hike guku ndigacoke muraga inyui wa muratha ndangenjitikiria niguo nie ni njokagia ngatho na ndirenda gucokeria ngatho MCA wa guku tondu mwatwaire MCA wa Jubilee niguo king'ara weku ayeni muhura iro wega na niguretwo ni SG wakwa ithenda mwariirie na ithu ni gitwigire tukurugama na njamba yanyu igwitwo Uhuru nginya ndagika ya muico na riu faina riri ona ndarugama na maundu magetho ndetiguo na mugigikore mwekire mukiuga kiama murenda yu ndetiguo muigire hau no Kagombe kagwiriire na kuma hau ri thirikari irokire mwana wanyu ni wa manengerie Matharaita ndetiguo ithu tugire asiyekubali kushindwa ndetiguo ati ni shetani na koguo nie ndoigire nie kiongo giakwa ni murata kigiganira thaburia ngiuga nie ndiguthima ndamano niguo to support thirikari iria riho imurutire wira tondu mundu akoragwo agitwirwo na mitiria etwiri niguo akagirwo nere twire nema na kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba wale ambao wanataka maandamano Wakenya wanataka tuwafanyie kazi si ndio ndetiguo nywe murenda wira kana maandamano tetu tucarie mbeca magwo bei ya maundu igwethi tondu tikwega tiguo tikwega nima niguo maundu magagire ithu tukumurutira wira na njumbe othe me haha turaruta wira nao hamwe othe na ithu twina kanini tugire kiama gitigukua na tondu twanyitirire mwana wanyu miaka yothe ri turahoya onake atunyitirire kana tiguo tumutume kuri we tondu twamwikire wega ta imagine madomete nginya gathi kunwa guoko bunge ni njaruo ici shetani ashi na mimi nataka kuomba watu wa Gatondo kesho na muraigua rucio kwina cira tutwaritwo na kanini na ria ngeigoti-ini ni mugutuhoera anyonia Ngai amuonegete ni mugutuhoera mimi na watuma maombi kesho na kesho kutwa tuko na kesi mbili ambazo tumepelekwa lakini sisi tunataka umoja wa watu wetu wa Mlima Kenya sawa sawa na anakaitumone mawira ndetugwo wega
niguo tuhikanie na mukaje totho ni sawa na ndora mekwenda aire tumuraga matithirite ni aingi na moka to uhana te uhikie we nie ile tu ndina waingi niguo koguo Ngai witu murathime Ngaru ya June ni tukwendete muno Ngaru ya nerutagira maundu-ini maingi muno na niguoya Dennis Itumbi najua uko hapa na watu wa UDA. Huyu kijana hata kama ako na ofisi mumpatie ofisi ya juu kiasi. This guy he really works hard. Kawajiko modore watu tengeririe hindi ria twari gwaku we twakinyire handu tukainirwa ne Kawajiko oe wa muno kamuikagia matano rogo kana eni magana na ti eni gatiguo. So Ngaruya, we love you, we pray for you. We mwana wa mutungatiri tura we rutagira nake Ngai ni ari kurathimaga. Nie ne ngurugama na Ngaruya Junior na ciringi 200 na nindetwo hemwa thuri murata kwa etagwo Mathai uka Mathai ndangĩnjagĩra ngiri ta 50 cikinya 250 nĩguo na Mathai arũgamaga kũrĩa Narok tũramũhoera Narok East hĩndĩ wenge yakinya Ngai agakuonekanĩra hiũha wapi kelele ya Mathai etagwo Dollarman about 50 oyo arugamaga Narok. Ngai witu amurathime andu agatundu turicoka ringi ndu wa matha. Ngai witu amurathime muno na nindi mwendete. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Na ndio horozo hayano hau ni mheshimiwa Sabina. Mimi nataka kusema hivi, nyinyi watu ya kurukaruka hapa na sufuria, mukae mkijua, mnafikiria ati kwa sababu Ruto ni kijana mdogo na mlimuona akiwakuja na wakawapita ati mnafikiria ni kaserikali kadogo. I want you to know that all governments are phallic. We don't have a female government. Na hii serikali mkiona hivi itawaumiza na tutakalia ngumu. Moikana mukemenya hapo thirikari ya Mogoma. Ati mureciria thirikari ya mwana kaito Ruto to muramuona au arokire mureciria no mutuni negene. Nyinyi mkuja na hizo sufuria zenu mtaona ina balana mtaona. Haya tutoke hapo. Sasa tugeithie tone atuhe 50. All right. Kaine mwega. Aende cio thenguo. Kiraige da kwira andu acio marandamana ni onjemeria kiugo kimwe kana tiguo. Mwanake ciaro ni ahego ihinda ria gukuruma acoke tware tekaitwe president witũ time o hanini tuone ũrĩa gwĩtwara kana tiguo. Nĩ ũndũ wa kũrĩa Narok East nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maumĩte kũrĩa na irĩkia Ngareko Chong'a rĩu mũcoke na ndona mũmathai ũmwe gũkũ mheshimiwa Kagombe twĩna mũmathai ndona akũinaga gũkũ nĩ wa gwitũ koguo ũkabira Narok East nĩ mũthiru hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũretĩkia Ngai kura nĩ ikaigana. God bless you na Ngaru ya Ngai akũrathime. Haya, sasa nataka kuetia mjumbe wa Iyala mwingine.